Nĩ mũrũrũngano wa ikari kuma icigo cia ũmbunge itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩonania marakara mao thutha wao kuga nĩ maumĩtwo mĩkĩ ya mawĩra kambuni-inĩ ĩrĩa ĩraka barabara ya SBI. Maiyũirwo nĩ marũrũ maingĩ, aikari aya maugĩte mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya wandĩkithania ĩratwarithio na mbere na kĩmenyano, kuona mĩeke ĩrĩa kwĩheanĩtwo kũrĩ aikari kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Ati kwina andu matuikire ni makuo na matwarwo gwika interview na mathire gwikithirio interview Laikipia ye barabara ĩrĩa ĩrakwo ĩgũkũ Nyandarua na tuturete tucemanagia mĩcemanio ĩno haria na tweretwo interview yakinya magekira notification haria gate-inĩ no ũguo tiguo tukorire. Tutikenete turakarite tondu wira ũyũ tutigĩtuĩka wira ũyũ wĩ gwitũ na tutikũruta nĩ andũ angĩ. Aikari aya nĩ mongereire kuga atĩ njama ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ amwe a ambunge nĩguo mahe athiriti ao hakuhĩ kanya. Aikari a Nyandarua mena right ya othe gũka nĩ tondũ ĩ kwao nĩgetha ĩrute wĩra ũcio. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa kilomita 55 igũkorwo igĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Kapteini mwena wa Olkarau, wa Njohi, Gĩta, Bushi na kũrekereria Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kĩnangobu. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Bũrũ.